Asante sana Dr. Mizuki. Rurueta go Shiko. Yeah, heana go horo a Shiko gitau. Na nginya kagane korera ndirarira. Yes. Akagaitwe kare akoro. Dona ndakira ugo gona taitaka no gitau. Leo hadi kusafiri aje safiri. Yes. Hizo mavitu anasema sema hapo kumuhusu ataona zikina mzuri. Yes. Sifa icio ciothe aramumiminira. Ere cia Murang'a. Mechoke ikaikoroka. Yes. Utonya na irobe kana ikoroke mabatha. Marute buibui. Yes. Riu wambie kwati korero ararira. Ugende mbura uga riu. Yes. Amona. Na atathiaga igano nyina we. Koruga. Yes. Utathie. Igano nyina we gwikatia. Koruga. Na kusafiri kwingi. Kuona mengi. Mudwele igire ni kuona mengi. Yes, you should not confine yourself. Yes. And then you think that you've seen anything. You ain't seen anything yet. Ukitembea ndio unapata ya kwamba kumbe. Akiwa gituma ukona musuri anengero pesa cia bona cia iguruka na guku. Akauma kuria makomboki. Ndi agatia kuona nyina hawa Wangui. Akona guku akona Stacy. Natasha. Ando wena ritwa rimwe. Jackie. Yes. Okagaika haria Park Road wiki ithatu. Akamondora mirigo na iretu cio makona ritwa rimwe. Yes. Thutha wa mweri umwe agacoka makomboki abesononeka kweli. Eterire bona thiiki. Na kwenda kagio na thimu. Atiriri. Nego cenjia kindu gitagwo riera. Waumagara ona no tiga gwake athuri ara ngiru horo na kuu. Yes. Tondu kugukira ara mucipaga na kuu moya. Kuna wale ambao upewa sifa kule. Upande ule wa Makomboki. Yes. Ama kule village ndani kuna wale upewa sifa. Ni kuna wale maganagwo. Airi maigaga. Neo ire mundu mwega ucio. Mutumia ucio na tite ai atiri wakiuga uga atia. Ti mutumia muthaka ingai. Ndo ire mundu mwega ucio. Ona sister ciake nugo ciari. Moyo haugo noguo moyo. Yes. Kumwega atere wake mani wake ario waiga atia nureke ngwe kaitarari Nairobi. Atari kuonda thirira. Ihinda riu ndakura uguo mweri ucio mwe maundu maria menyete na ngona ri. Kou kwina iretu mena magego maiganaine na make nikiria keiru. Kou reke ngwire. Na atiri tareke nguteithie matiohaga macuka kou. Aca. Na nguo ri. Yambiririe tene karikia nguo yambiririe njere karikia tene atiri ati muraigo ake yake ati akiona mundu mwega ndukiaragia horo akiria urakena na kuu kwanyu no acoka umagana na guku ri ugakora compare kali. Yes. Otorajiguaga arumia guku Kenya ungirora guku go TikTok. Na guku gwitagwo X. Yes. They are always comparing Kenyan women with Rwandans. Yes. The Rwandese with Rwandese and Ethiopians. Ari akuria gani maratutoria kidogo. Kuria Rwanda. Ara Ethiopia. Uwa araka magwa ne turatorio ginyari ya Ethiopia Edi sio mchezo ora imagara haha tari ugai aro guteithia umagara uthie kiria uthia hoga uthia Rwanda kana wapate ha Ethiopia riu ne hindi ungioka no horo guku ugitucokanagiriria ugo na wakaba ni totari wona mundu thino ugituyoro abai muheo mundu momo ati waigwa mundu gwaira muikicho netha andekere we watai andu ega wendike andu athaka cera brother umera ya Ethiopia reke nguteithia ukaigabu Jere akinya guku mugoko chwere ati ya gwikirwo na ni eru ria wi hona ti wa kwihaka ti ta guku gwitu ni weru ria ti wa kwihaka anything ni hagite kindu he maitho ai ndaka kwire kadare na bia ikiraregeire nako ne siri onde meroragire tu kaiguo nginake okiraiga
Ndo no akaba ndagithiete kundu wethe na njirie kugeithia ndageitheka muno ndwiwe wakaba ni kwa nguku na gwake na gicagi kaimbaga kaitha gatuka ya ukana wa Ela wadara ale hao ale gatuko kali toka uri kana rigandira kau kana hau hao no amenya riu ni na hau uguo ndu wakiona yes na iguru gite Rwanda aza ngaigua muno giakira oiga inywe kwaria mwaragia ndo azia Ethiopia by the way aciona ni Arabu ndweke twari uhoro riu wa andu airu yes ndikuruke haha Rwanda ara riu tukuhaniriirie wa Kagame ogo tire mundu mukuhi aca ni araihu wega na makuite makaihuria mako mahana sausage ni ega Omoro ni agite aja o hare kuringana we ona ndo ira maitho makwiragwo beauty is in the eyes of the beholder oria mundu athie akona ati ucio ndo muthaka hari we no ni hakikiriri gere tu kandi no mirita muthuri ni hari ndiro mirita Agora ndiro mirita to beholder tiwe denominator beholder rekire onete na gikeo ona kingiringia kambabatia ngiria kambabatia ngeji I'm telling you yes so ge mundu gwitwo micukiri ngoga ici arahe cikuri angikuruka mambathari buibui cigwo thiri yes ndangiario arageria kuga ati akandu akaciathire cikurukire angiaria ku ni mbu angiuga yes ati ni kunira ndirarira ati akaigua ituika ria ngoro ona ni kuga ngua ni ndagikua I'm gone yes I'm kaput I'm dead yeah if this is the beauty ona athire ndo hakuga ati ngoria kana no ni ngona ngitaveri akamwira atiriri ona ndira kumbe tondu itathiite ni kumagara itaumagarite I'm telling you the truth kumagara itaumagarite tariu riria wari kuria kwanyu ri ica marari kwari horo wa mabiuri gutiri andu mamuragaga kou mekuo ona hakiri ciaku ugakira weciria ati no uhikanie wi kuu ni wataragirira kuri ungi ukihikania kana no undu ucio ni akuragaga by then ndio ni tondu environment ira wari ni ucio ni wonaga mwatunga no guo kaigua nginya iundu thiini waku nginya ciehuruta ira buta kuu thiini waku na githe tiguo woka Nairobi ugicemania na andu maramenya kuhaka rangi na kuraihia mbutu ugakira ukaugaga gicagi ndingicoka ugaga gicagi ndingicoka akaikanio nja woga riu ugaga gicagi Ito dumagarite. Ukitembea? Yes. Kwera gwega atiri. Muhiki muthakari. Ndariaga. Atiriri. Wewe na uhanyu kiu ni kiorona. Aliko kirakenia ki? Maitho. Oga na guku kenyito. Ruthia. Yes. Gai. Wehura na guku. Ukaiga ati gai. Amakoragwo Kenya. Makoragwo Kenya. Hey, na kangi. Aru ni gwake agagirire tondu ni gwagiukire ri thimu na mitandao. Yes. Mundu ni aramuonera ku akahunia ki? Maitho. Akahunia maitho. Wakirorera hau. We kuria gicagi. Kuria kiria nyonjoro. Kerorera. Waingira mitandao ini kona mbica iria mekirite ku. Kana wanyororo Kana wanyororo B. Ugakira ukaiga na ngoro. Mwathani ungicokia matuku makwa na thutha guku ndingihikania ni wona ndangikorwo wakwa na kuria ndona ta magira tondu wakihikanirio hau wahikanirio hau nyororo githii hau mairo 10 ka mairo 4 kana uthiete muno ona ndwakinyire na net aca kana ndunduri oimire wanyororo ukihikania ndunduri thiru kuona riu ungiumagara ri ni ukoraga riu maundu mangi ari makihuthite muno riu andu ni menogoraga tondu riu andu ingi makiri na
Facebook na kuria kungi yageikio hau ri ti ukamba ukirorera ahonia maitho ati na kaine maciaragwo kwagirio to wona umwe ndunduri gicerangite ukire waku ukire waku kana tumaini kwa wita tumaini yoyo ero kuona wakiro koria hawiro no mwe utoyo ingecemanitie nake uracemanagia nake mwega piu riu cemanitie nake ri wina kuu ri akuite ndo igiri cia iria ndungimuonia maitho wega akora tari kumutheka uramutheka kunoga ndungimuonia maitho wega tara kugutie hura kora gwithikirite kuhurwo no Nairobi gicagi guragwo gicagi guragwo mutu uko mundu hurage na muka gicagi mundu agikirite githikati kinene na gambuti gicagi gotire urathirwo ke na akuite kiria no etairia getha mboke Nairobi na boka ndio magiraga muno ni maruta nguo icio cia kiria cia ng'ombe-inĩ cia mũtugo na ũndũire nĩ maruta icio rĩu ũgayũka Nairobi wakĩrwo ũkona mũndũ ũkaiga aka nĩ kagĩra atĩrĩ wĩ wako maitũ gwĩtũnithĩka ngai nguaga wĩ wa Rwanda ndonete mũhiki ũhana tawe Rwanda ngai atĩ thĩka thĩka o baba atĩ thĩka o bandũ kama ndigũkũhitha nona rĩrĩa ndarĩ Rwanda nĩguo njĩrĩga kuona mũhiki ta ũyũ nĩguo njĩrĩga kuona mũhiki ta ũyũ rĩrĩa ndarĩ Rwanda tondũ kũu nakuo ahiki nĩ number 1 nĩ makorwo me number 1 they are proportional moko me sawa yani acio nĩ ahiki yani jinsi yao ikoragwo ichonjo ikoragwo ichonjo ona ko nĩ gukoragwo na nyamũ ya gũcindana ya Afrika acio nĩo mangĩoyaga thaka na nĩ mahana-inĩ othe ukaigua nake kamaiga ai kombe acio twambate haha Ethiopia mũndũ ũyũ ona rĩu akĩrĩ gũte atirĩ wĩra nĩ tondũ ndumagarĩte brother thianga ũcemania na mũndũ wĩna njuĩrĩ ĩkinyĩte njohero wone ũhahũke rĩu ũtathiĩte rĩ akiugaga noki no nyina ũĩ kũruga wega mũndũ nĩ etĩkĩre kumbagara nĩgetha ũtige mũtahahĩko warĩkia kũhikania nĩguo ũrambĩrĩria mũtahahĩko ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ umĩra wone andũ umĩra toka uone watu nĩgetha rĩ mbere ũhikanĩtie ũhote gũtua matua mega kana ũkũhikania hau hanyu ũgacoka kwĩrira kana ũkũhikia ũcio wĩ nake aigua to ngĩmũte no njambe kũririkania arĩa thakatia ciarĩ no ati bon